Kumana na mbara iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka andũ erĩ me ndũgũ kana ihiko-inĩ, atarani a ihiko na ndũgũ cia kĩwendo mathuthurĩtie na gũtaũkwo atĩ atumia aingĩ arĩa mena gĩthomo kĩa igũrũ kana mawĩra mega matangĩkĩra meciria-inĩ bata wa gũtũria gĩtĩo gĩa kĩhiko ciumanaga na gũthira na rĩngĩ cigathira na mbara na rĩmwe njũragano. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ ũmũthĩ tũrakũrehera mũtumia ũrĩ na mĩaka makĩria ma 50 kĩhiko-inĩ na ũrutĩte wĩra mĩaka 15 arĩ mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa mũciĩ gwa President wa mbere wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta, arĩ hamwe na kũrera President Uhuru Kenyatta, naho akarutĩra President wa kerĩ Daniel Moi wĩra mĩaka 8 arĩ mũteithĩrĩria wake thingira-inĩ wa Iregi. Maya mothe matiatahire meciria make na kũriganĩrwo wĩra wake ta mũtumia wa mũciĩ na mũciari, na rĩu arakũngũĩra mĩaka 50 kĩhiko-inĩ. Cemania na Elizabeth Mombi Madoka. Mbere ya bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi, Elizabeth Mumbi arutaga wĩra wabici-inĩ ya Prime Minister wa mbere wa bũrũri ũrĩa wacokire gũtuĩka President wa mbere bũrũri wegwatĩra wĩyathi nĩwe Mzee Jomo Kenyatta. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Madoka na njiarĩirwo Gĩthũngũri thĩinĩ wa Kiambu District, ngahika Taita. Hagĩire thimũ ya kuma kwĩ Prime Minister nĩwe Mũthee Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo no thikũ no mĩeri 3 kuma tũgĩe na uhuru. Rĩu ona rĩrĩa ahũrire ahũra thimũ nĩ athĩnirio nĩ andũ a wĩra tondũ matimenyerete gwĩtĩra nyeuthi kwanza atĩ nĩ ngwenda kwaria na ng'ania aneo, aca. Rĩu koguo akĩamba agĩgĩkĩgio akerwo ndarĩ kuo na ĩkaigwo thĩ, akahũra rĩngĩ akaria akerwo ndarĩ kuo na ĩkaigwo thĩ. Ya gatatũ nĩguo amerire rĩu hihi nĩ mũramenya nũ ũramwarĩria? Nĩguo mũndũ ũcio oigire nĩ aigua mũgambo ũcio na nĩ amũmenya. Rĩu nĩho hau makĩnjĩrire makĩhe rũtha ngĩgĩthiĩ ngĩaria na mũthee akĩnjĩta obici yake Harambee House ya Prime Minister. Rĩu nĩguo magĩtuire cira magĩkiuga atĩ no heo wĩra ũcio mũno ngoragwo ngĩteithania na mama Ngina na ningĩ ngĩmũrorera ageni ake ona mũciĩ maũndũ ma mũciĩ ũguo. Na ngĩgĩkena na ngĩthiĩ na ngĩra andũ a bengi na makĩhe rũtha, rĩu ngĩtuĩka nĩ ndandĩkwo gwa Kenyatta Prime Minister. Atekũmenya marĩa marĩcoka kũhanĩka, Mumbi arutaga wĩra wake o agĩtwarithagia mũtũrĩre wake na mbere arĩ hamwe na kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩaharĩrĩirio gĩa gwetha nyarari ĩrĩa ĩngĩrũgamĩrĩra bũrũri wegwatĩra wĩyathi rĩa mbere. Nĩ harĩ gĩcindano kĩa airĩtu arĩa ũrĩa ũngĩhota gũcinda atuĩke nĩwe ũgũtuĩka Miss Uhuru. Niĩ nĩ ndarĩ ũmwe wao na hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra na Barclays Bank na kwa bahati ngĩcinda na ngĩgĩkĩrwo crown nĩ mama Ngina e first lady. Hĩndĩ ĩyo already thikũ icio igĩrĩ Mũthee nĩ atuĩkĩte prime minister. Mwaka-inĩ wa 1963 bũrũri wegwatĩra wĩyathi na Mzee Jomo Kenyatta arirũkia bendera ya wĩyathi, wĩra wa Mumbi wathamire kuma wabici-inĩ ya Prime Minister na ĩmwe kwa ĩmwe ũgĩtuĩka nĩ wa thingira wa Iregi kũrĩa ciana cia Mzee Jomo Kenyatta ciaikaraga. Rĩu Mũthee nĩguo agĩũkire agĩgĩtuĩka president. President rĩu arĩikaraga State House. Rĩu tũtirĩikaraga Harambee House, tũrĩikaraga State House. Rĩu ũguo nĩguo ndaingĩrire State House. Rĩu mũno thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ Mũthee na mũtumia wake Ngina nĩ makoragwo makĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno. Kũngĩ nĩ tũgũkorwo twĩ nao tũgĩthiĩ thabarĩ cia bũrũri, ona kana rĩrĩa gũgũthiĩ rũtha Mombasa, no mũhaka tũgakua rĩu ciana tũgathiĩ nacio. No ciana itiaikaraga mũno Gatũndũ nĩ ũndũ nĩ kũraihu gũkaga thukuru o rũcinĩ, koguo maikaraga mũciĩ ũrĩa rĩu Uhuru aikaraga ũmũthĩ. President wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta arĩ kamwana kanini akũrĩire moko-inĩ ma Mumbi ũrĩa nĩwe wamũtwaraga na kũmũgĩra thukuru o mũthenya. Rĩu niĩ wĩra wakwa mũnene warĩ wa gũthiaga kuoya Uhuru na mwarĩ wa nyina Nyokabi na Mũhũhũ, rĩu ngakĩmatwara thukuru. Arĩ o kũu thingira-inĩ wa Iregi nokuo Mumbi agĩrĩire mũthuri akĩhikio nĩ ũmwe wa arangĩri a President Mzee Jomo Kenyatta. Rĩu andũ me kũu rĩ, kwĩ watho mũingĩ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcerera kũu. Rĩu no arĩa mwĩ nao. Rĩu hakĩrĩ mũthigari ũyũ wakĩrĩ aya makoragwo me ADC wa jeshi, kamwana ke kanini ũguo, na arĩa marũgamaga thutha wa mũnene. Rĩu tũgĩthiĩ tũgĩkĩmenyanaga, tũgĩthiĩ tũkĩmenyanaga nginya ihinda rĩgĩkinya tũgĩgĩtuĩka nĩ tũkũhikania. Ona rĩrĩa nderire mũthee ũhoro ũcio, mũthee anjũririe ehe, nĩ uniform wona, nĩyo ũrenda kana nĩ mũndũ ũyũ ũrenda. Tũtiahikanirie o hĩndĩ ĩyo, nĩ twaikarangire o tũmenyanĩte. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ, nĩ atũmĩtwo battalion ĩngĩ yarĩ haraihu, no rĩu rũtha rũkĩũrio nĩgetha acokio Nairobi, nĩgetha ona twahikania no ngũthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu twaikaraga Army Headquarters. Gũkorwo akĩruta wĩra thingira-inĩ wa iregi gũtiagiririe Mũmbi aheo motaro ma mũirĩtu Mũgĩkũyũ, na motaro macio hamwe na mĩhĩtwa ĩrĩa ehĩtire hĩndĩ ya ũhiki wake nĩcio areta itugĩ cia kĩhiko gĩake nginyagia ũmũthĩ. Rĩrĩa ndagĩcokire kũmera magĩkĩnjĩra, no ũmenye akorwo nĩ wona mũndũ na nĩ mwendaine, reke gũtuĩke nĩ kwendana. No ti ũhoro atĩ ũthiĩ ũrathiĩ gwetha mbeca, kana ũramwenda nĩ ũndũ wa mbeca. Ona ũgĩkuhĩrĩria kũhanana na mũthee kana nĩ uniform, aya nĩ ũndũ wa mbeca. Ndige gũtuĩka atĩ nĩ mbeca ndĩrarũmĩrĩra. Reke thiĩ ndĩmũtungatĩre arĩ mũthuri wakwa. Mũmbi arorota aciari a ihinda rĩrĩ akiuga aciari makĩneana ciana kĩhiko-inĩ mahinda maya maramonia nĩ kũrĩ na mweke wa gũtigana kũngĩgĩa na thĩna, akiuga hĩndĩ ya matukũ mao gũtiarĩ na mweke ta ũcio. Onao aciari matikwenda ũhoro wa gũthiĩ ũcoke ũcoke ndagĩka. Nĩ twatũrire ũguo ona ihinda rĩmwe rĩu ngĩhoya rũtha kwĩ mũthuri wakwa ngĩmwĩra anjĩtĩkĩrie thiĩ, nĩ ihinda iraihu mũno itarĩ ndakorwo na maitũ kana tũkararania. Na ngĩmũhoya rũtha na akĩhe na ngĩthiĩ. Nĩ ũkũmenya maitũ nĩ kũmaka amakaga, rĩu ũyũ nĩkĩ hihi? Mũmbi arauga mũthingi wa ihiko ndũhithĩtwo harĩ gĩthomo kĩnene, wĩra kana igweta. Thĩinĩ wa mawĩra maya tũrutaga ta rĩu ta kũu, nĩ ũracemania na andũ anene mũno. You know, ma queen, ma kings, emperors, presidents, andũ othe a thĩ yothe. Na no mũha, na rĩu kaingĩ niĩ nĩ niĩ ndakoragwo ngĩmanyita ũgeni nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩnaguo. Rĩu koguo mũthuri wakwa ona ingĩkorwo nĩ ndĩraigua nĩ njereirwo nĩ ũndũ kwĩ state dinner, kwĩ state lunch, gwĩ kĩ, na nĩ ekũmenya atĩ Mũmbi e wĩra-inĩ. Tondũ tũraingĩthiĩ ona ndona mwago nĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ tũkĩaria na mũthuri ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndacemania namo, nake akĩnjĩra marĩa acemania namo mwena wake. Niĩ mau nĩmo ndonaga me mega. Rĩu Mũmbi arĩ mwaka wa 50 wa kĩhiko na ciana ciake, aranjĩra gũtirĩ ũrĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 30. Ya ũhiki ĩ mĩaka 50 kuma rĩrĩa twahikanirie. Ona ngĩcokagĩria Ngai ngatho no ngaigua ona nĩ ngenete nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩrĩa ahete. Nĩ tũikarĩte tũiguanĩte na twĩna gĩkeno. Kũringana na Mũmbi, wĩra mũnene, gĩthomo kĩa igũrũ kana ngumo cingĩtongoria kĩhiko-inĩ gĩtingĩtobora. Akĩũria airĩtu kũingĩra ihiko-inĩ na muoroto wa gũtũũra nao aciari, akĩmoria kwarĩria ciana ciao na njĩra ĩtarĩ ya kwenderera. Ti atĩ maũndũ mothe marĩkoragwo me mega, ĩ ũguo marona, tondũ ihinda rĩu andũ makoragwo makĩona thĩ nĩyo njega mũno, ũthaka ũcio wothe nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu maratwarana na mũndũ ũyũ mũgeni mwerũ, ũyũ woka thĩiniĩ wa maica-inĩ mao. Atĩ kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya maũndũ magarũrũke, we ũtuĩke tiwe ũrarũgia kanua, reke mũtuĩke nĩ inyuĩ mũraria inyuerĩ mũigananĩte. Akorwo nĩ gũkira kira tu, hagĩe na ũiguano. Thayũ, thayũ nĩyo, tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩarĩ kĩmwe, thayũ ona mũciĩ-inĩ yanyu, ona mawĩra-inĩ manyu. Mũmbi arauga mũthingi wa ihiko ndũhithĩtwo harĩ gĩthomo kĩnene, wĩra kana igweta. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.